Harambee Starlets moimire kabatia bao imwe kwa imwe magithaka na Botswana ngucanio ya mbere ya gwetha tigiti wa guthaka mbĩtĩka cia gĩtaro kĩa Afrika mwaka tũrorete. Ngucanio ya gũcokeranwo Starlets mena kĩbarũa kĩnene no marĩ na mwĩhoko wa kũmatha ũhotani bũrũri-inĩ wa Botswana. Ng'ang'a wa Nyoka Fina riboti ĩno. Botswana nĩ moirio ũtongoria wa ngucanio ĩno ndagĩka-inĩ ya 36 kũhĩtũkĩra mũthaki Kentuta Dithende na coach ũndũ ũmwe na captain wa timu ĩno nĩ makenirio nĩ kuma kabati ugani-inĩ. It was a very difficult match for us. We played very good opponents. They did well when they had the ball, and we had to adjust to the demands of the game, and with more minutes being played, we adapted well, we settled well in the game, and I thought we did very well to manage the opponent. We wanted to go home with a clean sheet and at least 2 or more goals, but we'll take a draw. So I'm happy that we managed to score, and now we go. Bao ya kuigania maũndũ ya Harambee Starlets ĩkunyĩkirwo nĩ mũthaki Majolin na Kesa kũhĩtũkĩra mũkwanjũ wa penalty ndagĩka-inĩ cia kuongererwo cia gĩbindi-inĩ kĩa mbere, no coach wa timu no Beldin Otiemba arĩ na mwĩhoko wa kũgarũra maũndũ ngucanio-inĩ ya gũcokerana. The players missed some instructions. Sometimes it's dictated by the game. You watch how the opponent play, you plan against how they play. You look at their strengths, you see where to cut. You look at the weaknesses, you see where to capitalize on. I would say it's a fair game. They came for a draw, they got a draw. Starlets mumana mweke wa kũhotana ngucanio ĩno ndagĩka-inĩ cia mũthia, no mũthaki Violet na Njala akorwo agĩte mweke ũyũ. But last time kwa penalties, Violet alipiga penalty na alipiga vizuri. Players sometimes wana need kila mtu kujipa confidence that naweza piga. Hiyo time ilikuwa crucial time. Kuna players wale wana walk away from penalty at that time, wasipate any blame, but kuna players wale wana feel confident enough. Penalty is always 50-50 game, so anything could happen. Mashabiki nimekuumĩrĩtie na njĩra nene ngucanio-inĩ ĩno, na ona thengia kwaga kũhotana mashabiki nĩ monanirie gĩkeno kĩao nĩ ũrĩa mũbira wa airĩtu ũkũrĩte na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ. Botswana nikawa walikuwa wametusoma sana, walikuwa najua strong points zetu ni offensive na walitumark sana kwa hizo offensive. So I hope next game on Tuesday I hope watarekebisha hiyo sector na pia tucheze tu hii ball. Niko sure tutapata bao. Harambee Starlets rĩu mekwambĩka meharĩria magucanio ya gũcokeranwo na ĩrĩa gathako Jumaine ya kiumia tũrorete taũni-inĩ ya Gaborone bũrũri-inĩ wa Botswana. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Ng'ang'a wa Nyoka Fina. Mbĩtĩka cia Chapadimba gĩcigo kĩa Eastern ikaharũrũkio icuka kĩharo-inĩ gĩa Kĩnoru kaũntĩ-inĩ ya Meru gatagatĩ ka mweri wa kenda na 10 mweri wa Dithemba, kana gatagatĩ ka mweri wa kenda 10 na mweri wa Dithemba. Atabania a mbĩtĩka ici Safaricom nĩ morĩtie makocha na athaki kwĩyumĩria nĩ ũndũ wa kwamũkĩra gĩthomo kĩa mũbira makĩria na ningĩ gũthima gĩkĩro kĩa athaki. Chapadimba is not just about football. It's more about engaging with our communities. This month, actually this week, we managed to engage with communities in Meru, to be specific, Mitungu, where we did free medical. We are expecting the Meru people to turn in bigger numbers than we had last time. Last time, I know we filled the stadium, but we are ready and very prepared to handle the crowds, because this week there is a series of events that actually will be pre-activating and creating awareness of the event, just to make sure that. Na kirafu kia Newcastle rĩu no nginya mahote ngucanio yao ya mũico ya gĩkundi magĩthaka na AC Milan na angĩkorwo nĩ mekũingĩra ikereka-inĩ rĩa kerĩ rĩa Champions League, na ũũ nĩ thutha wa kũnyitwo kabati ya bao 1-1 nĩ PSG hwaĩ wa mũthenya wa ira. Na kwa